hope mko fine. Najua mko fine, thank you. Twego kumwena wa Kibera. Ange magweta Kibera. Ta sister ya Naomi agweta Kibera. Ona undu umwe, Kibera na Kibera ni undu umwe. No ke ine githweri. Ukago no gwetwo Kibera. So karibuni sana mwiroreri wa Barũthi wa Thayũ TV, karibu sana. Ngũceria gũkũ Kibera. Na nigetha at least ono kĩgĩe na mweke ũcio wa kwĩyonera ũrĩa Kibera gũkorwo kũhana. Tũtigũkuonia kũndũ kũnene mũno makĩria nigetha twambe twĩke ũrĩa tũrehire. Na ndagĩa na bahati nene mũno makĩria gũcemania na sister Naomi, ũguo twĩnake haha. Aikaraga gũkũ Kibera we mwenyewe na maikaraga na Shifo ũrĩa mũhostete. Macio na mangĩ maingĩ nĩ magũkorwo ngĩgũkunyĩra. So karibu sana and thank you so much nĩ ũndũ wa gũkorwo ũrĩ mũtwĩroreri. Thengiũ mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũkorwo kana rũmĩrĩire rũgano rũrũ rwa mũirĩtu ũyũ gwĩtwo Naomi. Na mũthenya tũkũigua ũhoro wĩgiĩ sister yake Hannah ũrĩa nake twagĩcemania nake rũcinĩ rũrũ. Ndokire tene kũndũ gwĩtagwo Kibera na hĩnda make point ya gũkorwo ngĩona mũndũ gwĩtwo Hannah. In fact onaguo nĩ gũkorwo cukuru no ndoiga wakamwĩria agĩthiĩte tuition, no nginya tuonane nake nĩgetha at least atũhe ũhoro ũyũ ũrĩa kũrĩ. So karibu sana mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV, karibu sana. Nĩ njũĩ rĩtaro nĩ twĩcoka tũnyitanĩre na Reverend Kefas thĩinĩ wa programu iria ingĩ tũkorwo nacio kũrĩa gwa Barũthi wa Thayũ TV. Lakini for now twĩ gũkũ mwena wa Kibera na nĩgetha tũkĩhote kũaranĩria na sister. Mathai Hatu, how are you? Kwa salama? Very good. Kwakũria wĩra ũyũ wothe no nginya tũũrute, na nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩgerera Kenyatta Hospital nĩ ũndũ wa mũtumia ũrĩa ũngĩ ndiũĩ kana nĩ ngũmanage nĩ ũndũ wa gĩthaa, tondũ twĩna program ĩngĩ ĩrĩra nĩ thaa thita ĩrĩa tũkaga na Reverend Kefas. Ririkana ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Aramithi. Rĩu rĩ katombe tũgeithio nĩ Naomi. How are you Naomi? I'm fine. Kwa salama? Niko salama. Salimia wa Kenya na wana diaspora. Hi. Tumekuja tena. Yes. Na leo siko peke yangu. Magaithie tiga njaro atikwambia ku introduce mũgeni. We tu ora introduce mũgeni. We nĩ ũmageithie no mere mwĩ Kibera sister yakwa ikaraga. Mothe twĩ Kibera, nĩtũkire Kibera kũrĩa sister yakwa rĩu ikaraga. Yeah. Na magĩikaraga na Shifo. Na maikaraga na Shifo. So how okire Kibera atia? Sister yakwa okire Kibera rĩrĩa ethaga ID. Rĩu tondũ ndarĩ na document rĩ. Nĩguo Shifo amwĩrire amwerethere nĩ gĩtũmi kĩa kwaga document. Nĩguo amweretheire rĩu akĩmwerethera document kũrĩa ciathire na kĩrĩa kĩahanĩkire. Nĩguo amuoire rĩu. Okay. Rĩu we nawe ũgĩte mbaũ kuma hau? Rĩu niĩ na niĩ ngĩharaga no. Ũkĩmwĩra atĩ rĩu we wĩ sawa no wona kawĩra. Onire to realize ũrarara nja. Etiguo? Pole sana ndũkamake. Rĩu rĩ ũyũ nĩ Naomi. Naomi nĩ mũmuonete nĩ hũrĩirwo thimũ nyingĩ kuma ira. Nginya kana karĩa ge kũrĩa njera nĩ ndĩrahũrĩirwo thimũ nyingĩ mũno nĩ andũ makiuga Barũthi reke kana kau goka gĩikare gwakwa. Kĩkĩ. No macio mothe matikamũmakie. Macio mothe tũgũcugurikira one by one. Mũthenya ũmũthĩ ndĩrenda twarie na sister ya Naomi. Tondũ nĩ twagĩa bahati ya gũcemania nake. Atwĩre okire atia gũkũ na ahotire gũtuĩka na story ũraheania nĩ ama, tondũ hihi nĩ twendaga kũigua story mĩena yerĩ. Not mĩena yerĩ but no twende kũigua kuma kũrĩ mũndũ wanyu nĩgetha tũigue kana nĩ mũndũ mamu wanyu arĩ kũrĩa njera na ndakĩona mweke wa kwaria na Shifo onokorwo ndina mũhe mweke. Kate thauti ĩ sawa, ndiramenya nĩkĩ mwana waku. Ndiona mũndũ ũngĩ ũra complain ũhoro wa thauti. Ndiramenya Kate nĩ atĩa kũrathiĩ na kũu mwana waku, no thauti ndĩrerwo ĩ sawa. Thauti nginya kuma gwe producer arauga iko sawa. Rĩu rĩ nĩtũkorwo twaranĩria na Shifo no ti mũhe watho wa kũhota gũka kwaria haha. So ndingĩtĩkĩria Shifo kĩaria haha no nĩtũhota kwaranĩria nake. Naomi wĩ mũira twaria na Shifo na akĩndarĩria kĩrĩa gĩatũmirie host kairĩtu gaka kanyu ka first born na agĩkanyita na agĩkera gacoke form 3 na akoretwo agĩgathomithia na gaikaraga gwake na rĩu ke form 4 nĩ kũrĩkia kararĩkia. No tondũ kĩ haha rĩ getagwo Hannah nĩ ũkwanĩrĩra sawa sawa. Mũnengere microphone ĩyo. Hinya nĩ kũhinya ũcomore. Ne hinya hinya one hinya ũguo. Good. Oi baba kaina manete. Kia kũinamia. Ũguo. Good.
Good. Na wanirire. So twire witagwo atia? Okay, hi everyone. Sauti. Hi everyone. Ni Hana na ni sister ya Naomi. Na ni njikaraga na Shifo. Na uria ndokire na gwa Shifo D. Ru process-inĩ ĩyo yake ni process ĩrĩa ndiarĩ na nginya birth certificate, ndiarĩ na document. Camara maikio menyite arĩ guo nigetha andũ mahota kũigua. Nyita no kuhereria. Ndiarĩ na document o yothe. Rĩu akĩnjĩra nĩ ekũndeithia tondũ ngwĩciria nĩ mwĩrĩtwo ũhoro kĩrĩa story itũ nĩ sister yakwa Naomi. Ũguo araheanire nĩguo? Nĩguo. Rĩu akĩaria na cibũ wa kũu akĩmwĩra nĩ sawa basi nĩ process la njoe birth certificate ĩngĩ. Rĩu ngĩthiĩ akĩnyandĩkĩra marũa, ngĩthiĩ Mco Plaza Thika, ngĩoya original na ngĩũka gũkũ ngĩ-apply ID, na rĩu ona ndĩnayo nginya birth certificate ndĩnacio. Na rĩu akĩnjĩra tondũ nĩ ngereire maingĩ. Ũguo we wacerete obici ya cibũ ũrĩa mũndũ athiaga wathiĩte gwetha kĩbandĩ, agĩthikĩrĩria rũgano rwaku kĩrĩa kĩratũma wage document icio, agĩkũiguĩra tha. Ta mũtumia akĩnjĩra ona araigua yani no ta ndĩ mwana wake ngĩthĩnĩka ũguo, akĩnjĩra no andeithie. Rĩu ona njikaraga anjoire ta mwana wake tu andeithie thome. So wikaraga gwake nĩkuo ũthomagĩra na ũkarĩa na ũgakoma na ndũrĩ wakona thĩna ona hanini? Na akandĩhĩra school fees. Wow. Ũngĩenda kũmwĩra atĩa before na twarĩrĩrie marĩa mangĩ? No ndĩmwĩre nĩ thengio mũno na Ngai athiĩ na mbere na kũmũrathima. Nĩaiguaga Gĩkũyũ? Ye nĩ Mũembu. Nĩ Mũembu? Okay, no nĩaiguaga Gĩkũyũ. Very good. Rĩu rĩ mwakinyire harĩ mũkwĩrana na sister yaku na gwakinyire atĩa atĩ rĩu inyuĩ mũtingĩhota gũteithio kũu mwateithagĩrio na mume kwanyu na mweherere completely? Tata yani matiatindanagĩra na ithuĩ, ta rĩu nginya nĩ maũndũ maingĩ mũno nĩ twacecagwo mũno, na rĩu nginya tũkĩremwo nĩ kũũmĩrĩria tũkiuma kũu, na rĩu nĩ njũĩ nĩ mwĩrĩtwo ũhoro mũingĩ. Rĩu nginya hagĩkinya handũ yani life has been yani mũtũrĩre ũkoretwo wĩ mũritũ. Ũkoretwo wĩ mũritũ. Mũiguaga atĩa gũkorwo kwa mamu wanyu ahingĩirwo mũtihotaga kũmũ access? Niĩ ta niĩ ndĩ cukuru nĩ njiguaga ndĩ na stress mũno. Ta rĩu nda-imagine mamu e kũu na mwana mĩaka 3 remand, ngaigua ĩyo ti kĩrĩa, hiyo si haki. Kana karĩa kanyu kanini nĩ karerwo rĩu no mũkagĩre, mwĩharĩirie kũrĩa mũgũkaiga? Niĩ ta niĩ ona njiguaga stress mũno. Ta rĩu nginya mũtumia ũcio nĩ erĩtwo akoe no ena ciana ingĩ, ũyũ mũraikara nake ena ciana ciake, ũguo na nginya ndangĩhota, na gũtirĩ nginya mũndũ ũikaraga nyũmba angĩhota kũrora mwana ũcio. So mũtiũĩ mũngĩneo thaa ici mũngĩiga kũ? No nĩ mũretirwo tondũ mĩaka ĩna ĩ hakuhĩ gũthira? Okay, so wendi waku nĩ ũrĩkũ especially he mamu wanyu? Niĩ no nyende mamuume tondũ niĩ ona nĩ njiguaga stress mũno. Ta rĩu nginya ona tũngĩaria nake na thimũ njiguaga stress mũno akĩnjĩra atĩ kũu gũtikoragwo gwĩ kwega nginya aikarĩte kũu na mwana. Okay, ũguo no mwende oime acirage nja. Kĩhoto kĩanyu nĩ muonaga ta kĩoinirwo kũingatwo mũciĩ? Aca mũno. Ndamenya Gĩkũyũ nĩ thĩna. Ĩraigua Njeri Gĩkũyũ kĩritũ. So mũtikenaga nĩ gũkorwo moimire kwanyu? Ta rĩu nginya indo cia baba gũtirĩ ona kĩmwe tuonire. Ta rĩu tũingatirwo kũu yani ũndũ ũcio ũthumbũraga mũno hakiri. Ũguo no mwende nginya kĩhoto kĩanyu kĩonekane nĩgetha angĩkorwo andũ aya nĩ mamwendete ona indo cia baba wanyu rĩ, nĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũgĩci-enjoy ona thutha wake kwehera. So ĩnjũ nĩ tũkũrika mũno makĩria, nĩ njũĩ gũkĩrĩ mawakiri tũranĩria namo na maũndũ mangĩ ona mwana ũcio nĩ njũĩ onoima no tũkamũgĩra. Tiguo mwarĩ wa ithe witũ Naomi? Nĩgetha tũmenye kũrĩa gũgĩthiĩ. But then ndiũĩ mũtũrĩre waku wĩiguaga wabacire nginya ha mũndũ gwĩtwo Hana tondũ wĩ mwana wa mũirĩtu, no wĩiguaga sister yaku nĩ ararĩa thĩna no ndũngĩhota kũmũteithia. So hau ũkoretwo ũgĩciria atĩa ũhoro wĩgiĩ especially Naomi being the first born? Ta rĩu niĩ yani nĩ niĩ sister yake, yani ta rĩu ndaima thukuru ahũragĩra thimũ akanjĩra ũrĩa ena mathĩna maingĩ.
riu ni ngai imagine riu ni ndi thukuru na hatiri undu ingihota kumuteithia yani ngarigurwo na ni atia ni akuhuragira mukaria ni ahuragira hindi araraga nja au hindi ugite mwari nake kunditwo tondu no banaigua ni akwiraga ni aragie kari weciragia atia hindi yo na ndungihota kumuteithia we ni ndaigua stress tu ni ngahoya ngai tu amuteithie tondu hatiri undu ungi ingihota gwika mwana ucio ngina muciragia safe he kairitu tureri ugaikara na tata asa ndieciragia safe tariu he hindi twaragia nake na thimu auntie tondu niwe wamuteithĩtie na thimu twarie nake agagĩikũrũka mũgũnda rĩu sister yakwa akĩambĩrĩria kũhe story akĩambĩrĩria kũnjĩra kũu ũrĩa marĩ ageragĩra tarĩu ithe ti mũirĩtu yani indo yani kama pads saa zingine hapeangwi ndaheagwo rĩu ona athiaga kũhoya kũrĩ arata ake rĩmwe aya ũguo nĩ mũirĩtu mũnene ona ndiyo kana ni ara register KCPE ayo ngone mwiritu munene okay ugu ni mundu wi class 8 okay wow so mugenda mamu anyu ime muke at least handu muri muonaga na ona ciana icio ingi cihote kumukuhiriria akorwo no araikara nacio ati na nema hau ni turabatara kihoto tondu onokorwo whether ni guilty kana ti guilty ri ari ona kihoto giake na gutura rumande meke yothe ri ndari acirithio ri doesn't make any sense na tondu watho wa bururi uyu ni witikiritie mundu na kuheo bail na ikare nja ri acirage ari nja ri tondu ni njui ngai ni aguthondeka njira so uguo hana we form 4 de form 4 riu ni kurikia ndirarikia ni kurikia rarikia okay that's so nice so sister yaku tureciria tumwethere boarding school nigetha ahote guthie guthoma gwa guikara ndako na wasiwasi kuria ahinga ri inukaga ngai ni athondekete njira na no guthondeka njira na maundu-ini maria mangi uguo muthenya wa umuthi tuoka gwicifo ni njui no kondu ria wi akire gatuma tuke turenda twandikirwo marua tundari document eo ni imwe nayo ambetikirwo cukuru maundu macio mangi macugurikagirwo tumwethere boarding school we gwiciria wi day no ire ndugukirikia tondu watigia thikũ cigana no riki ire warikia mweri wetatu so we withe nduri sawa good so turenda athie high school at least acoke tutio ikada kwa mukiro form 3 kana form 2 oria kwenda bata ni ingire athome to wende athome na arikie ngena muhote kuona wira nawe ukirikia cukuru tukimenya ni naku na ngai ni agugiteithia tuikorwo tukihota kurumirira rugano ruru until the end nginya mutuike atene mukuguneka we ni njui at least ni uraikara wega ni moko-ini macifu ono we ndirakorire kuria arari ona ndioi tondu ndigo maikara kwa boyfriend ya mwiritu ucio maikara rimwe na ni arema gukunjira onaga rahe stress muno ukona mwiritu agutwara muikare kwa boyfriend yake muthenya ukaiga twathake nde cio tuku ni ugetekia so lakini pole sana ni njui kweo hindi muturire uritu hagarona uguo niguo wega but still gutire mundu wi sure kana no iga tu at any given time uguo no wega tumenye ni atia na ndukaigwe na wasiwasi sawa sawa so mundu gwitu hana ni njui muturire ni ukoretwo ukiri na ups and downs ndumiriri imwe ngenda hihi kwira mundu uragerera thina muturire-ini mundu uragerera thina muturire-ini ndimwire yani ahoe ngai na ngai ni akumuteithia na ndagakue ngoro ona natakinyite mwisho okay we ureciria wona warikia form 4 ri ugathie nako kana ureciria muturire waku kenda bikare atia ni ndarikia cukuru no nyende guthie na mbere na mathomo taru ni ngoragwo nyendete business management okay so da maundu megie business management na maria mangi okay riu ni njui kihoto kia mamu wanyu ni gikuonekana ona kianyu tondu ngai ni aguteithia ni tukwaranĩria na mawakiri maiganona mwiritu wanyu ni arari na ihinda irito muno makiria no tukenda nginya bado agerere counseling ndikio kana ni mwarageria ndio we first born ni ngeragia kumwariria no igua ataranyita rimwe ndionaga tarani understand tondu onaga ni tumenyeranite muno okay na nginya uroneka ta wi benda tari we second born uroneka wi munini ona ndu ni maigaga uguo so tutikomba gukwira anything twambe twandikirwo irua thutha wa kwandikirwo irua tukuheana ndumiriri ingi nguci ni urihota kurumirira riria wahota still no twende ona ugikaga maundu maria mangi no twende ona we ogerere counseling do you think about your mom when in school
Yeah. Ne undu ucio ni interfere na mathomo maku? Rimwe ni njigua so stressed muno. So no wenda kugerera counselling as well. So no tukienda inyuĩ muthie counselling nigetha ona tugika maundu maria mangi mothe ri ngoro cianyu ciambe ihio na mutikehe stress. Na ndamwira uguo rori mutikae kwehe stress ona hanini. Naomi na Hana tushughulikire uhoro ucio na mutigecirie uhoro wa mamu. Reke ithuĩ tushughulikire mamu na njĩra ĩrĩa yothe tukuhota nginya tutigirire onokorwo kwina cira kana gutire no acire nja tondu akiri na ciana na nĩ njũĩ mwatigirwo mũrĩ ciana nini mũno. That is mĩaka 3 mĩhĩtũku still mwarĩ o anini. Ũguo kĩũndũ kĩu na trauma ĩyo ya gũkorwo baba wanyu nĩ eyũraga, mamu wanyu nĩ ohwo, mwatigwo mũrĩ ika na mwatuĩka scattered rĩ, nĩ njũĩ kĩrĩ o hakiri-inĩ na no kĩmũgiaga na mũkona ciana iria ingĩ ciena aciari inyuĩ, baba wanyu ndakĩrĩ ho, mamu wanyu mũtiramuona na nĩ ũĩ ũhoro wĩgiĩ motherly love. Gũtuĩka atĩ ndũrona your mom na nĩ ũramenya muoyo na rĩngĩ ona nĩ ũramenya rĩngĩ tiwe wekire ũndũ ũcio athitangĩirwo nĩ ũndũ ũngĩgũtura mũno. So ndĩrehoka Ngai nĩ mwĩhokeku narĩ ũgĩtĩ-inĩ na Ngai nĩ agatũma kĩhoto kĩonekane. Ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ Ngai nĩwe ũĩ ma na nĩ agatũma kĩhoto kĩonekane. So mũthiĩ na mbere na kwĩyũmĩrĩria na gũkirĩrĩria. Reke rĩu tũhote kwandĩkĩrwo irũa nĩ cibũ na Madam Catherine nĩ njũĩ wahota kuona video no cibũ Catherine thengio nĩ gũikara na firstborn tondũ firstborn angĩgiĩka andũ ayo angĩ mamu mete guothe mathiaga mathigiĩkĩte tiguo. So Naomi we ndũkae gũkorwo tũtirarĩkanĩire, ndũkae gũkorwo na wasiwasi. Ngai nĩ athondekete njĩra na andũ no maratũma mbeca na ndĩrehoka maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Nĩ andũ aingĩ mũno merutĩire gũ sponsor your sister. Nĩ andũ aingĩ mũno merutĩire athiĩ high school na arĩhĩrwo mĩaka ĩyo ĩrĩ akoya gwĩtĩkĩrwo 2 kana 3 he andũ merĩndĩ kũmũrĩhĩra. Kũrĩ andũ aingĩ maroria na arĩkorwo mwanjĩra aikare tu gwakwa niĩ ndĩmũheage irio na ndĩmũthomithie ndakorwo ngĩreceive thimũ na tũrĩ haha na inyuĩ. So niĩ nĩ njũĩ nĩ agũikara maica mega na still nawe warĩkia rĩ no tũmenye ũrĩa gũgũcoka gũikare rĩta na Ngai nĩ mwĩhokeku. Niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ mwĩhokeku na gũtirĩ njĩra atangĩtema na angĩkorwo mũtũrĩre wa Naomi nĩ ũgũcenjia rĩ ona waku no wacenjia. Angĩkorwo mũtũrĩre wa Naomi nĩ ũgũcenjia ona mũirĩtu ũcio wĩ gwa tata wanyu no wacenjia na ona nginya kana kau kanini na ona nginya mama. So nĩ mũkũhe namba ĩyo ĩrahũra kuma kũrĩa ĩrĩa ĩretanĩra mwana ũcio kwa welfare kũrĩa mwanyu ũhetwo nĩgetha twaranĩrie nao tũmenye mũthenya ũrĩa tũkũgĩra mwana ũcio na kũrĩa gũikara na ũrĩa kũhota kũrerwo sawa sawa. Wakamũira tũshughulikĩire your mom nake akorwo ahota kuma sawa sawa. So Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, mũtikahe ngoro cianyu thĩna. By the way kwambĩrĩria thaa ici ambia kũgĩa tondũ ũngĩkona Ngai a step mũtũrĩre-inĩ waku ũguo a provide kĩrĩa ũtararĩ gĩthomo, mbeca na maũndũ marĩa mangĩ mothe ũmenye maũndũ mega nĩ mambĩrĩria kũingĩra mũciĩ. So you never know kana hĩndĩ ĩno nĩguo Ngai arĩ arute mamu wanyu njera mwana ũcio na gwa gũikara inyuĩ mũtuĩke satisfied na mũtũrĩre na mũtũrĩre wanyu wagĩre. Maybe ĩno nĩyo tũngiuga nĩ ihinda rĩa Ngai rĩkinyĩte. Gũtirĩ mũndũ ũĩ no okorwo nĩ ihinda rĩa Ngai. Ndikana warũmĩire story ya Hiram na Isaac no nĩ mũtũrĩre ũrĩa wacenjirie oro rĩmwe. Tokorwo ihinda rĩanyu narĩo nĩ ikinyu maũndũ manyu rĩu magĩrĩre na niĩ ndĩrona nĩ ikinyu. So niĩ nĩ njũĩ kwambĩrĩria haha rĩ mũtũrĩre wanyu nĩ ũgũcenjia na nĩ mũgũikara wega. Riganĩrwo nĩ marĩa ũhetũkĩire. Biblia nĩ marĩa ũhetũkĩire ambĩrĩria kĩrĩa chapter njerũ. Nĩ harĩ ũndũ njĩkaga na nĩ kũriganĩrwo nĩ marĩa hetũkĩire no ngorie maya maroka sawa sawa. Nĩ njũĩ mũtũrĩre no ũkorwo ũkoretwo wĩ mũritũ. My sister ndĩrakwĩra ũguo tondũ ndĩramenya wĩ form 4 na ũrete gwĩka KCSE. Ndikwenda maũndũ maya magũkue ũrĩa mwone gwĩka kĩgeranio. By the way kuma ũmũthĩ we watua gũthoma thiĩ ũthome na kĩo. Eheria maũndũ tũtigĩre maũndũ macio ma your mom na kana kau kangĩ na ũcio ũngĩ. Reke tũshughulikĩre ithuĩ weherie stress iria wĩ nacio kĩongo. Rĩu thoma na hinya ĩkĩra kĩo nĩgetha ũperform wega ona ũhote kuona cukuru njega ũngĩthomera kuma hau na nĩgetha mũtũrĩre waku wagĩre. Niĩ nĩ njũĩ njĩkĩte story nyingĩ na story ĩno yanyu nĩ ĩrahutirie mũno na onokorwo ndiũĩ harĩa kana ũrĩa igoti rĩgatua kana in future ũrĩa gũgathiĩ no nĩ njũĩ Ngai ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ na mwĩtĩkanie na niĩ Ngai ithe ndoĩ ma nĩ agatũma ma ĩmenyekane tondũ Ngai nĩ oĩ ma na meo rĩ akorwo ũguo Ngai oĩ nĩguo rĩ niĩ nĩ njũĩ maũndũ manyu nĩ mekwagĩra sawa sawa. But in whichever case ona kũngĩgĩthiĩ kũrurwo ũrĩa makenda niĩ nĩ njũĩ mũtũrĩre wanyu still no wacenjia.
Ngai nĩ agũtũma mũtũrĩre wanyu wagĩrĩre na nĩ tũgũgĩtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ magĩrĩra sawa tondũ angĩkorwo Ngai nĩ oĩ ma egũtũteithia tũhote gũkinyĩra meyo na yonekane na mũtũrĩre wanyu wagĩrĩre. Still no mũkũhe namba ya your mom no nyende kũaranĩria nake still na tũkĩmenya maũndũ ũrĩa megũikara. So we ũthome ndũkagĩe na kĩgiria gĩa gũthoma. We Naomi na wetwo onokorwo nĩ ũkĩgeria counseling session before ũingĩrĩte cukuru, wona waingĩra cukuru please thoma na kĩo, ĩkĩra kĩo, eheria stress icio ciothe. Nĩnjũĩ nĩ twĩ-communicate-aga na inyuĩ no wathiĩ cukuru ĩtĩkĩra tu gũthoma, riganĩrwo nĩ maũndũ maya mangĩ marathiĩ na ithe ndwagiĩka wathiĩ nginya wahana ta wahika na ti ta kũhika, wacoka woima wathiĩ mũirĩtu we maũndũ marĩa Njeri agereire rĩ nĩ maingĩ nginya gũkĩra marĩa tũraririe mangĩ ona ndangĩrarĩirie haha. So I understand kĩũndũ kĩrĩa arageragĩra na ndũngĩrahotire kũmũteithia tondũ ona no gũteithio ũteithĩtio, no rĩu no nyende mũikara mũkĩaranagĩrĩria mũmanĩrĩrie mwĩkĩrane hinya tondũ maũndũ manyu nĩ magĩrĩte, ti nĩ mekwagĩra nĩ magĩrĩte already. Sawa. So thank you so much, mũgĩe na mahinda mega. Twambe tũthiĩ na Naomi rĩu tũrane na cibũ andĩkĩrwo irũa tũhote kũmũcarĩria cukuru, aingĩra cukuru no tũgakwĩra sawa. No we wĩkĩre kĩo, thaa ici mũtirĩ midterm no ndamenya nĩ ũgũbataire gũthiĩ tuition. So we tũgũkũ-release wambe ũthiĩ tũtigwo na Naomi twĩke maũndũ marĩa mangĩ mothe sawa. Ndinaheana namba cianyu nĩ ũndũ wa itũmi cia security, so no tũgũkorwo nĩnjũĩ andũ akinya tũheane, but for now mũnjĩtĩkĩrie tondũ we wĩ cukuru mwambe mũrĩkia kuma hau to proceed kuma hau sawa. So thank you so much, mũgĩe na mahinda mega. Naomi he kiugo ngĩenda kuongerera? Ngĩenda kwĩra acio marandeithia no ndĩmacokerie ngatho mũno na Ngai atuĩke wa kũmũrathima. Nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Nĩ harĩ ihinda rĩrĩa rĩa kũmeneka, nĩ harĩ ihinda rĩrĩa rĩa kũharacwo, nĩ harĩ ihinda rĩrĩa rĩa kũingatwo na kũrigwo mũgũthiĩ kũ, no rĩu rĩrĩ nĩ ihinda rĩngĩ. Nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ na mũtũrĩre wanyu nĩndĩramenya nĩ ũgũcenjia. So nĩ njũĩ he maũndũ maingĩ tũtekwarĩria haha na inyuĩ tondũ nani no ndĩkĩmwarĩrie ona personal level tondũ no ngĩonete maũndũ maingĩ no ndĩmwarĩrie ona personal level onokorwo nĩ mũkwarĩria ona no ngũmũhe session nĩgetha ndĩmwarĩrie nĩgetha mũmenye mũtũrĩre rĩ mũtũrĩre nĩ mũhũthũ na nĩ mũritũ, ũngĩenda ũritũhe we no ũritũhie no ũngĩenda ũhũthe no ũhũthie sawa. No nyende wa mbere mũgerere counseling rĩ nĩ ĩkoragwo na makereka, nĩ harĩ ũhoro wĩgiĩ forgiveness. Kwĩ maũndũ ũngĩgerera ta rĩu Naomi nĩ ũgereire maũndũ maingĩ mũno no ũgĩe na choice ya kũrekera andũ acio angĩ othe. Nĩkĩ ihinda rĩa Ngai rĩakinya rĩ rĩtũmaga ũriganĩrwo nĩ macio hetũkĩire. Ndikano anyite statement yakwa kũriganĩrwo nĩ macio hetũkĩire rĩ mũndũ wothe ũkũhatĩte duration iyo yothe ũkoretwo ũkĩgerera maũndũ maritũ riganĩrwo nĩwe mũrekere nĩgetha ũhote kũmove. Maita maingĩ andũ magaga kũrathimwo nĩ kũremwo nĩ kũrekanĩra. Ũngĩtũra ũkuĩte he mũndũ nderire atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũyũ ta rĩu mũndũ angĩũka bunja gabiacara gakwa iya rĩ ũcoke ũtũre ũrĩragĩra hau gabiacara-inĩ gaku atĩ Ngai ahingũre mũrango ũcio tondũ nĩ araũhingire rĩ Ngai no arigwo kaĩ wĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ. Nĩ harĩ mĩrango ĩhingagwo nĩgetha Ngai atake step njerũ mũtũrĩre-inĩ waku. So ndĩrona Ngai nĩ ahingũrĩte mĩrango yanyu, ĩtĩkĩrai mũrango ũcio mwerũ ũroka, riganĩrwo nĩ marĩa mũhetũkĩire na mwĩtĩkĩre kũrekera acio manamũhĩtĩria. Kwetha kwĩna ma kana gũtirĩ na ma marekerei. O ũguo mamũtuĩrĩire cira rĩ no ũguo kũhana rĩ marekerei nĩgetha mũhote kũ-move forward na Ngai ahote kũhingũra mĩrango ĩrĩa. By the way mwarekera Ngai kũhingũra mĩrango yothe ĩrĩa harĩirie kũhingũra. Sawa. So thank you so much, mũgĩe na mahinda mega na mũrathimwo mũno makĩria. Na thengiũ mũno kũrĩ arĩa othe maramũteithia na arĩa marathiĩ na mbere na gũtũma. Mũndũ ũngĩenda gũ support andũ aya namba ndĩroigire nĩ hũthũ 0798 008 008 0798 008 008 ĩkũruta Isaac Ng'ang'a. That is kũrĩ mũndũ wothe ũngĩenda gũ support mũndũ gwĩtwo Naomi gũcoka cukuru gwake, na ndĩramwĩrire mbeca ici gũtũmwo ti ciake wiki nĩ cia family yao tondũ we athiĩ cukuru na sponsor arĩa mekũmũnyita nĩ mekũhota gũ provide everything, na cio ici ingĩ cigũtigara tũkũhota gũci manage throughout the family nĩgetha mahote ona gũteithĩka. Tiguo Naomi nĩ tondũ family yanyu yateithĩka ona nĩ wateithĩka nĩguo. So thank you so much, mũgĩe na mahinda mega na Ngai amũrathime na mwambĩrĩrie kuona ũthiũ mwerũ, mwambĩrĩrie kũgĩa na rĩara rĩerũ, mwambĩrĩrie kũgĩa na ũndũ ũcio wa favor ĩno ĩroka, ũtugi mwerũ tondũ Ngai nĩ okĩte na mũcerere ũrĩa Ngai acerete naguo gũtirĩ mũndũ ũtekũmenya. Samiro ngoigire rĩrĩa Ngai agũcerera nginya thũ nĩ imenyaga. Nĩ imenyaga rĩu ona thũ nĩ imenyete. Wanoigua makĩaria maũndũ moru no mũtikamathikĩrĩrie. Hingai matũ mwamũkĩre irathimo ici iroka ng'eni tondũ Ngai nĩ ugĩte cigũka kwanyu. Sawa. So thank you so much, mũgĩe na mahinda mega na Ngai amũrathime. Thank you so much.